Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria keri ria athamaki 11 kamwari ka 1 nginya ka 4 ga kenda nginya ga 18 na ka 20. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Riria Athalia nyina wa muthamaki Ahazia amenyire ati mũrũwe nĩoragwo, akioragithia andũ othe a nyũmba ya muthamaki. Na rĩrĩ, Joashu mũrũ wa Ahazia nowe wiki wahonokire kũragwo nĩ Athalia. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa kworaganagwo nĩoirwo nĩ Jehosheba tatawe, ũrĩa warĩ mwarĩ wa muthamaki Joramu na mwarĩ wa ithe na Ahazia. Akimuoya me hamwe na mũmũreri, akimahitha kanyũmba ga toro, tondũ ũcio makĩaga kũragwo. Nake Jehosheba akimuhitha mĩaka 6 hekaru-inĩ, na ihinda rĩu rĩothe Queen Athalia niwe wathamakaga Juda. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 7 Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai agĩtũmanĩra njama iria ciarangagĩra muthamaki, ona iria ciarangagĩra kwa muthamaki mũciĩ, moke kũu hekaru-inĩ, nake agĩciĩhĩtithia nĩguo ciĩtĩkanie na ũrĩa abangĩte gwĩka. Nacio njama icio igĩka o ta ũrĩa Jehoiada aciathĩte. Igĩkĩrehere Jehoiada andũ acio arĩa mathiaga wĩra na arĩa moimĩraga wĩra mũthenya wa Thabatũ. Nake mũthĩnjĩri Ngai akĩmahe matimũ na ngo iria ciarĩ cia muthamaki Daudi, iria ciaigĩtwo kũu hekaru-inĩ. Nake akĩmabanga marigicĩirie hekaru na mwena wa na mbere, o mũndũ anyitĩte matharaita make nĩguo magitĩre muthamaki. Nake Jehoiada akiumia Joashu mũrũ wa muthamaki nja, akĩmwĩkĩra kĩrauni mũtwe, na akĩmũnengera ibuku rĩa mawatho ma ũrĩa muthamaki athanaga. Nao magĩitĩrĩria Joashu maguta, makĩmũtua muthamaki, makĩhũra hĩ makiugaga atĩrĩ, ũrotũũra muthamaki. Rĩrĩa Queen Athalia aiguire inegene rĩa arangĩri ona rĩa andũ, agĩthiĩ ahiũhĩte na hekaru-inĩ kũrĩ andũ. Nake acũthĩrĩria, akĩona muthamaki ũcio mwerũ arũgamĩte hau mũromo-inĩ wa hekaru, o ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ. Ningĩ athiũrũrũkĩirio nĩ njama na ahuhi a tũrumbeta. Nao andũ othe nĩ kũhuha mahuhaga tũrumbeta, makiugagĩrĩria nĩ gũkena. Hĩndĩ ĩyo Queen Athalia agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, ndĩmũkunyanĩre, ndĩmũkunyanĩre. Na rĩrĩ, tondũ Jehoiada ndendaga Athalia oragĩrwo hekaru-inĩ, agĩatha anene a thigari atĩrĩ, mũgereriei gatagatĩ ka mĩhari ya arangĩri mũmumie nja. Mũndũ o wothe ũkũgeria kũmũhonokia nĩoragwo. Tondũ ũcio makĩmũnyita, makĩmũgeria kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa mbarathi, makĩmũtwara nyũmba-inĩ ya muthamaki, makĩmũragĩra kuo. Nake Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai agĩtũma muthamaki Joashu na andũ mathondeke kĩrĩkanĩro na mwathani atĩ nĩmegũtuĩka andũ a mwathani. Ona ningĩ nĩathondekire kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka muthamaki na andũ. Nao andũ othe a bũrũri ũcio magĩthiĩ hekaru-inĩ ya Baali, makĩmĩmomora, makiunanga igongona ciayo ona mĩhianano yayo, na makiũragĩra Matani mũthĩnjĩri ngai ĩyo yetagwo Baali o hau mbere ya igongona icio. Nake Jehoiada akĩiga andũ a kũrangĩra hekaru. Tondũ ũcio andũ othe a bũrũri ũcio magĩkena mũno, narĩo itũũra rĩu rĩgĩikara rĩhoreire, tondũ Athalia nĩarĩkĩtie kũragĩrwo kũu nyũmba-inĩ ya muthamaki. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 132, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Nĩwerĩire Daudi na mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ũtangĩricũkwo ũkiuga atĩrĩ,
nĩngatua ũmwe wa ciana ciaku mũthamaki, nake nĩagathamaka thutha waku. Icokia, Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Ciana ciaku ingĩkamenyerera kĩrĩkanĩro gĩakwa na irũgamĩrĩre maathani makwa marĩa ndĩrĩcirutaga, ona ciana ciacio igatũũra ithamakaga ithenya-inĩ rĩaku nginya tene na tene. Icokia, Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Tondũ rĩrĩ, Mwathani nĩathurĩte Zayuni, nĩerirĩirie gũgũtua kũndũ gwake gwa gũtũũra. Oigĩte atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhurũko gĩakwa nginya tene na tene. Gũkũ nĩkuo ngũtũũra tondũ nĩndĩkwendete. Icokia, Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Kũu nĩkuo ndĩtũmaga ũmwe wa njiarwa cia Daudi atuĩkage mũthamaki mũnene. Wathani wa mũthamaki wakwa ũrĩa njitĩrĩirie maguta ngamwamũra, nĩkuo ndĩtũmaga ũtũũre ũgacĩire. Thũ ciake ndĩrĩcihumbaga gĩconoko, no we ndĩtũmaga ũthamaki wake ũnenehage na ũgacagĩre. Icokia, Mwathani nĩathurĩte Zayuni ta kũndũ gwake gwa gũtũũra. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa meriragĩria maũndũ ma kĩroho, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6:19 nginya 23. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, tigagai kwĩigĩra mũthithũ gũkũ thĩ, kũrĩa ũrĩagwo nĩ memenyi na ũkaguma, na kũrĩa aici mabunjaga makaiya. Mwĩigagĩrei mũthithũ igũrũ kwa Ngai, kũrĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi kana ũgume, na kũrĩa aici matangĩhota kũbunja maiye. Nĩ ũndũ kũrĩa mũthithũ wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro cianyu onacio irĩkoragwo. Maitho nĩmo tawa wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio, maitho maku mangĩkorwo marĩ mega, mwĩrĩ waku wothe ũrĩkoragwo ũiyũire ũtheri. No maitho maku mangĩkorwo ti mega, mwĩrĩ waku ũrĩkoragwo ũiyũire nduma. Tondũ ũcio, angĩkorwo ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no nduma-rĩ, kaĩ nduma ĩyo nĩrĩgĩkoragwo ĩrĩ ndumanu-ĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũmathaga na tũgetha indo cia gũkũ thĩ na ti mahĩtia, tondũ nĩtũracibatara nĩguo tũtũũre ũtũũro ũyũ Ngai atũmbĩire. No tũgĩetha, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩetha na njĩra njagĩrĩru. Na ningĩ tũririkane atĩ indo ciothe twethaga na kwĩigĩra twĩ gũkũ thĩ nĩ cia gũthira, na no irĩo nĩ memenyi, na no ciywo nĩ aici. Ũtonga ũyũ wothe twĩigagĩra wa gũkũ thĩ, tũkaũtiga o gũkũ thĩ. Na tondũ ũtonga na mũthithũ mwega nĩ ũrĩa ũigĩtwo igũrũ kwa Ngai, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmatha maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, na nĩguo harĩa tũigĩte ũtũũro witũ, harĩa tũigĩte mũthithũ witũ, ngoro citũ igakorwo ciiganĩire. Nĩtũkĩmenyererei tũtigahĩtũkĩrĩrwo nĩ indo cia ũthamaki wa Ngai tũkĩhang'ĩra indo cia gũkũ thĩ. Kwa ũguo,
nitwigire muthithu wa iguru na Ngai niarithiaga na mbere guturathima na tuhoe Ngai atuhe kuguokirwo. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe Mwana na Muoyo Mutheru nigutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.